tuge atiri cyo no rindu arehia muno oi na ni waririkana he mumo uma tukwenda ku invite tumana mugeni ugutwirete ndi aroka era kimwana ni gikinyu uri akanya ndugiuke okay aririe no githie kahora na ndu gakira ngi athuri tamenyera macini aya kari no yarahiuka ta mutego wa mbea ahiuka ta mutego wa mbea yaman me afinu me after them bless love tena kuri uko ni respect iye mukimenye u maundu ni matatu mwinuke mukarime mututigire na Nairobi mumiendie tumiendie kana muthware ko ngorira murwanga ho agaturehera magambo no andu ane ta thirikari no maundu uri arauga aya makauga ndijeru o akauga ni njeru o akauga ni heu nuko ndigwe muthware turugire atia inyuere ni muratuthukiria market tondu tutirahikania nundu wanyu tondu mwina mbia nithu tutire mbia tutire kanyamu inyuere ni mweto mambabas ithwe wira witu no muguka riu hau na kubet ukwenda ki inyuĩ muinoke mututigire Nairobi na mututigire toiretu mututigire toiretu tuothe mwakioire mwanake na kengwire ndio meka ni wakio hari kindu turaugire horo wa maundu maigana matatu muthamaki ruri na maciwa ati mambo ni matatu muthuri ta mutararie maundu maigana araigire ni wa mbere niguo ni oko wi mukora kana wi muitu kana mwanake to ndaigua tukata muguruki uyu ni muhugui ahambe guku Kenya kana athie njera ya gatatu akihamia kiambate kwa mwene ha ngotoko-ini na ngeneia cia thurire ona haya mambo ni matatu maundu ni macio ambiririo wa mbere maundu ni matatu uthie njera we nawe riu tiga mauci niguo aroigire niguo muthamaki turaria riu turaria maundu ngotoko na ngeneia cia thuri maundu ni maigana ni matatu mundu ohuo maundu ni matatu subscribe uga comment yes na ugashare go subscribe comment and you share na nikio uraigua ndera thuri mainuke no ana mumoya maundu ndaugite kiu ndaigua kiahiu migiane kagathia kire ndeciria ri andu akai ri ndeciria kwarauka nigetha ona nie ni metho muru aking'orie kwa na meri ri itige gwikuja mundu wega bro